Sasa, these are innocent souls. Ona gutuika kihumo kia mwaki uyu gitire kirakurikana kureciriryo mwaki wa gas egutigitwo igiakana niguo utambire na kugwatia nyumba ici no borithi ni mareka uthuthuria. It was a gas explosion, but I tried my best to save my children, but I was unable. Well-wishers came. They did their best. It was all in vain. As at now, we can't say what really caused the fire because there were so many appliances in the house. There were the electrical appliances. We also had gas cylinders inside there, and the gas Meko, which was also inside there. So it's probably it triggered. Whichever triggered also made it even more harder for the farmers who are around that area and the residents to put off the fire. Komanda wa borithi Kabete Anthony Mbogo niwe wikirite mukonde uhoro uyu na kuria muingi uria makite hakuhi na barabara kwaga kuhatika kuria ngari igeragira niguo mutino waumira ngari cia guthara mutino ikahota kuingira na ihenya. Today afternoon we had another unfortunate incident of fire where we had 3 fatalities of children of the age of 12, the eldest, another one at the age of 4, and the last born of 1 year, 8 months. They were in their house when their parents had gone for funeral arrangements to their neighbor's house when they heard that there was a fire that has engulfed the whole house. The members of the public were able to put off the fire. Unfortunately, they were unable to salvage anything from the house, including the 3 fatalities. We had a challenge of the fire brigade vehicles getting to the compound due to the roads linking from the main road to the houses. I would like to ask the farmers on those sites to make sure that their roads are well maintained and they don't encroach the roads, so that when these accidents do happen, the fire brigade is able to rush to the scene. Kugena kuo itura-ini ria Gesha Limuru muthuri wa miaka 93 ni ahiriire gwake nyumba kiroko na akua kuria gukinyeria riu kihumo kia mwaki uyu gitire kiramenyeka. Njokerie thigari ngatho tondu riria uhoro wa mwaki twirirwo ni tugitumanire na mwaki wa horio na ihenya, no unfortunately tondu arakirio murwaru muthuri uyu ni akiheire na atuika wa gututiga. Kurumirira kuongerereka kwa mitino ya mwaki kaunti-ini ya Kiambu, muingi ni wendekithitie thirikari ya kaunti gutacokia makinya marumu ma kuhitana na mitino ya miaki riria yaumira. Now and then tuna mitino ya mwaki na ta county government ya Kiambu ni guria governor ni ta miaka iri mithiru kuma riria twamuhoire thima moto station ya fire brigade guku Kabete agitwira ni gutuhe within 2 weeks na ciumia cia githirire tene riu twina miaka iri tutigituika umuthenya tukona mutino tugoka kuheana pole tukaheana kira kirendekana na tukariganwo ni wira uria twagwo tukiruta sisi wenyewe. Kwa thirikari ya county ni kwenda ikire bidii ikire thima moto haria hothe hagiriire. Ungihoya thirikari ya county tondu MCA witu ni ageretie ni atuteithiriria gugakorwo maundu macio me tayari ogo ni undu wekika mako magitwitika uguo maratwitika. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Foti ciake hahau cia miaki mitino ya miaki. President William Ruto riu ni acokereirie mutugo wa mucango kana micango thiini wa makanitha mieri 7 tu na une thutha wake gwatha maabitha othe ya thirikari matige kuheana micango thiini wa makanitha. Mwaka muhituku kanitha wa Gatoreki no amucokeirie mucango wake undu uria ningi woereirwo na makanitha mangi, no riu mutugo ucio uroneka tocokete na president akioneka kugaruruka murugamo wake kiumbe wa na hau kabere. President Kibaki niwe wari president wa mbere kugeria gwikirira harambe mihaka
akigiria maabitha nene thirikari ni kuheana mĩcango ya harambe ĩrĩ ta njĩra ya kũhukia ũici wa mbeca, ona gũtuĩka ateti no mathire na mbere na kũhũthĩra arata ao gũcanga na kwĩheithia ngumo. Thutha wa mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka mũhĩtũku, nake President Ruto akĩrũmĩrĩra ikinya rĩu. No state officer or public servant shall participate in public contributions or harambees going forward. The Attorney General is hereby directed to prepare and submit legislation to this effect and develop a mechanism for structured and transparent contributions for public, charitable, and philanthropic purposes. No ningĩ mũthenya wa Kiumia tarĩki 2 mweri wa gatatũ, arĩ kanitha-inĩ wa Jesus Winner Roysambu aracanga ciringi milioni 20 na kwĩranĩra mũcango ũngĩ wa ciringi milioni 100 wa waki wa kanitha ũcio. Wakati tunamtolea Mungu atumpatie binadamu, si ndio? Matoleo tunayotoa sio kwa sababu tunampatia Bishop Mwai, hatupatii congregation hii, tunampatia Mungu. Mweri wa 11 mwaka mũhĩtũku, kanitha wa Gatoreki nĩ wacokirie mũhothi wake wa mũnini wake na wa gavana wa kaunti ya Nairobi wa mũigana wa ciringi milioni 5.8. Kanitha ũcio kiuga ndũngĩamũkĩra mbeca ũtaramenya kũrĩa ciumĩte. Mimi nimejaribu sana kutafuta kwa Biblia, na mimi ni msomi wa kiasi wa Biblia. Nimejaribu kutafuta mahali inasema ati ukimpatia Mungu unarudishiwa na askofu. Iko mahali? Nyinyi mumesoma? Kiumia kĩhĩtũku arĩ mwena wa Kisauni Mombatha nĩ heanire ciringi milioni 10 cia waki wa irathi. Kaunti-inĩ ya Baringo nakuo akĩheana ciringi milioni 20 cia waki wa nyũmba ya kũrara ya arutwo. Mĩcango teno ya president ndĩthũrimagwo nĩ mũthũrimi wa kĩgĩna kĩa mũingĩ, na kĩgĩna kĩu gĩtigayagwo kũhĩtũkĩra ministry itiganĩte gũkĩriga kũrĩa mbeca cia president ciumaga na ũrĩa ingĩthũrimwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki. Thengio Mũriũki, na ndagũkwĩririkania president hihi arĩhagwo mũcara wa mbia cigana o mweri. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja rĩu nĩ ahoete ũrekeri nĩ ũndũ wa gĩko na kĩrĩa kĩronekire kiumia kĩhĩtũku, akiuga atĩ nĩ ihĩtia rĩnene rĩratabanirio nĩ maobitha a kaunti gũita gĩko gĩkĩ wabici-inĩ cia Kenya Power. Arĩtio mbere ya kamĩtĩ ya ũgitĩri hamwe marĩ na mũnene wa borithi Douglas Kanja, makiuga atĩ maabitha atatũ a kaunti ĩno ya Nairobi marĩ na itemi harĩ gũita gĩko kĩu na nĩ marĩkĩtie gũikio ngono gũkũ 11 nĩ gũthuthurio, marathiĩ na mbere na gũthuthurio nĩ DCI Jenga wa Wambui ena ndeto ĩno. Mbere ya kamĩtĩ ya ũgitĩri kũrĩa morĩtio ciũria hiũ cia kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie maabitha a kaunti maita gĩko mbere ya wabici cia kaunti ya Nairobi, gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja ambĩrĩirie na kũhoya ũrekeri. The dumping of garbage was very primitive. And you know, I lead a big institution, but the ultimate responsibility, the buck stops with me as a governor. And so on behalf of the staff, I apologize to the people of Kenya, to the people of Nairobi, to the residents and tenants and business people there. That should never have happened, and it will never happen under my watch. I will not allow that to happen again. I want to urge the DCI to continue and move with speed and to get everybody involved. So we have said in our calculations that Kenya Power owes the county government of Nairobi 4.9 billion shillings. Yeah? From our calculation, 4.9 billion shillings. And they have claimed from us now 1.5 billion shillings. Mena munini wa borithi Douglas Kanja nĩ matarĩirie kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrĩa kĩngĩ na gũcũngĩrĩria gĩconoko kĩrĩa kĩonekire maabitha a thirikari magĩita gĩko mũciĩ mũnene wa Nairobi thengia wa ũgwati ũrĩa gĩko kĩu kĩngĩrehe kũrĩ mũingĩ. There are these acting individuals that have been interdicted. I'm saying the buck stops with you as the governor. I doubt whether instructions are given by those ones. Instructions must have come from above. This must be an order from above. Maybe you can participate Governor, in the please. investigation. No. I think we have started well. That is it. Thank you, Don't respond to that. I will not respond to that. That is what the DCI is investigating. Yeah. Who is, how did it happen?
the people responsible? The 3 officials were low-level junior officers, and we still believe that they must have received orders from somebody in the higher hierarchy of the council. Osakaja augite maabitha ngathi ya iguru a ruhonge rwa urogoti wa magoti thirikari-ini ya kaunti ya Nairobi ni marikitie kurugamio wira. Murugamiriri munene wa maria maturigiceirie kaunti ya Nairobi Joyfrey Musira ari umwe wa aria megukorwo makihungwo. The first officer is Dr. John Toiti, is the acting director of revenue administration. The second person is Sankale Lempaka, who is director debt collection unit. Because I mean, there are drivers and whatnot, but those people they follow instructions, and they are innocent. The person who can give such an instruction, pour garbage to the people, I think that is where we are taking our administrative action. Ni besha iria riu ikinyete mabilioni ma besha githagathago-ini kiria kihanite tari barathi igiri iracindana hinya no gatagati ka maya mothe muingi niguo raga gukinyirwo ni tabarira iria magirirwo gukorwo magikinyirio ni kambuni ya Kenya Power na mwena uyu ungi kaunti ya Nairobi kumana na githagathago kiria riu marorotana ni undu wa thire. Ngiribotera Inooro TV kuma bunge mucii munene wa Nairobi jitagwo Njenga Wabui. Tukiuma mwena ucio tumurike riboti ingi haha ni ati uria wari gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waitito riu ni atungitio igutha ni igoti rinene na one thutha wario kurega kumurekereria na mbiru etereire guthikiririo gwa cira uria acoketie riko wa gutetia itua ria kumuoha kwa njera gwa kahinda ka miaka 12 kana ni hihi arihe faini ya ciringi milioni 53.5 cira-ini wa ungumania. Igoti riugite ati Waitito ni agite kuhanda itumi njiganu cia kuiguithia igoti nigetha korwo kirekererio no na kuri uguo rigathana ati cira wa Waitito uria ningi acoketie riko aheo mweke wa guthikiririo na ihenya. Wangui wa Mwangi na ndeto iyo. Rucini rwa muthenya wa Jumatatu tariki 3 uria wari gavana wa kaunti ya Kiambu Ferdinand Waitito arokete igoti-ini inene na mwihoko wa kurekio na mbiru etereire guthikiririo gwa cira uria acoketie riko wa gutetia itua riria riakinyaneirio cira-ini uria ahandeirwo wa ungumania. No mwihoko wake urikiriire guthinikana thutha wa igoti guteaniria ihoya riake ni gukorwo ndaheanite itumi njiganu cia kuiguithia arekererio. It is my finding that the applicants have not met the conditions for grant of bail pending appeal. The applications are hereby dismissed. Waitito aikitie ihoya riri ria kurekererio muthingi-ini wa itumi cia ugima wa mwiri no itua-ini riri igoti riugite kuri na motungata makinyaniru ma urigiti njera-ini. On the question of ill health, it is right that the applicant's ill health does not constitute exceptional circumstances where medical facilities are available for prisoners and where the prison is equipped to take care of the ill health of the applicants, and where, if need arises, the prison's personnel may seek referral to other facilities outside the prison, like it was done for the first applicant. Igoti niriteanirie uhoro wa ati cira uria Waitito acoketie riko ni ukuya ihinda na kuga ni gukororwo mweke uria ungioneka wa kuthikiriria na ihenya uria kwahoteka. On the question of anticipated delay in the hearing of the appeal, I am aware that the record of appeal is now ready and it is complete. It therefore means that what is remaining is the admission of the appeal, and thereafter the appeal will be given a hearing date. We all know appeals are usually disposed of by way of written submissions. This court can confirm that the diary of the court can accommodate the hearing of the appeals in under 2 months from now, meaning that the appellants will not have served a substantial part of the sentences, bearing in mind the respective sentences by each of the applicants. Waitito akoretwo njera-ini ya industrial area kurumirira itua cira-ini wa ungumania uria ahandeirwo utungata-ini wake ta gavana wa kaunti ya Kiambu kuria atuirirwo kioho kia miaka 12 njera kana arihe faini ya ciringi milioni 33.5. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.
tugitigana na cia Waitito hena riboti ĩngĩ haya kĩhana nĩ atĩ thirikari rĩu nĩ ĩrecũrania gwĩkĩra mĩkana na kũgiria mũingĩ gũthiĩ gwĩkenagia na gwĩthambĩra thĩinĩ wa ndemu iria ciĩ mwena wa Juja kũrĩa Mũgũtha kumana na ikuũ iria cikoretwo cikĩhanĩka mahinda kwa mahinda nĩ kũrũmĩrĩra ikuũ cia arutwo erĩ a thukuru wa University wa JKUAT mũthenya wa Kiumia na arĩa marakuĩrĩire ndemu-inĩ ya Titanic. Rĩu DCC wa Juja Daniel Ndege akiuga atĩ ndemu ici tinginyanĩru ikĩro cia gwĩthambĩrwo nĩ mũingĩ torĩa Moses Gigi aratarĩria. Kwa ihinda rĩa mweri ũmwe mũhetũku andũ ana nĩ makuĩrĩire ndemu-inĩ ĩno arĩ nĩ hamwe na abitha ũmwe wa GSU rũhonge rwa Reke Squad. Na andũ a ica ikuhĩ gũkuĩra ndemu-inĩ ĩno nĩ arutwo erĩ a thukuru wa University ya JKUAT arĩa maratoririo nĩ maĩ magĩthambĩra hwaĩ-inĩ wa ira. DCC wa Juja Daniel Ndege akiuga nĩ marecũrania kuhinga ndemu ici. So tulikuwa tumeweka mikakati ya kuenda tufanye ile inaitwa safety assessment kwa hizi dams, ili tuweze kufanya inaitwa joint multi-agency declaration kwamba they are not safe for swimming. Ũndũ ũrĩa mũnene mũno nĩ gwĩciria atĩ ũrĩa tũngĩgĩa twĩkĩre signpost na tũmĩtigĩrĩre damu twahota gũciriga na tũgĩe riparian yothe radi korwo nĩ yatuĩka protected nĩguo tũtigĩrĩre atĩ gũtirĩ na mĩoyo ĩngĩ gũtuĩka ya kuoneka. Twĩkĩre signpost gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo gũkorwo agĩthambĩra hau kana agĩũka gwĩciria gwĩkenia thĩinĩ wa damu icio. Wikendi Akenya aingĩ na mũno makĩria mbeũ njĩthĩ mokaga gwĩkeneria gũkũ makĩnyua njohi na kũhũthĩra indo ingĩ. Cuba ici cia njohi na mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ cigĩtũcorera mbica ya ũrĩa gũkũ gũkoragwo kũhana. Wikendi andũ moka kũhorera gũkũ kũnyua njohi ciao arĩa mena ngari gũpaki kũrĩa ũguo. Nĩciama tondũ nginya nĩ kũrĩ herĩa yarehetwo news-inĩ harĩa ũguo arĩa marĩ ngari-inĩ makuire matarĩ nguo maingĩrire maĩ-inĩ na ngari. Icio ciama tondũ acio matakĩrĩ na nguo mokĩte gwĩka atĩ maũndũ kuonana kĩmwĩrĩ makĩhutia handbrake me harĩa makĩingĩra maĩ-inĩ. DCC Ndege akĩrutĩra mũkana arĩa mena mũbango wa gwĩthambĩra ndemu-inĩ ici akiuga citihetũkĩtio gũkorwo cigĩthambĩrwo. Na hizi damu asicha thibitiswa, they have been not cleared for swimming. Ni zile tu zimekaa huku, ni tambarare, hakuna safety measures zote ziko hapo. Maana kitambo uende kuogelea lazima tuthibitishe kwamba mahali unaogelea kuna safety measures, moja yapo ikiwa ni kuwa na wale watu ambao wanaitwa experts, wale divers. Ino ni ceceni ya Inoro TV Mũgũtha Juja na niĩ njĩtagwo Moses Ngige. Thegio Ngigi nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na nĩ gũkorwo ĩgĩtũtwara thĩinĩ wa ikĩraka rĩa mbere mũno makĩria rĩa gũikĩria mohoro-inĩ maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ndũgathiĩ kũraihu, thiĩ na mbere na kũnyandĩkĩra ũnjĩre mũthenya waku wa gĩtinda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ na wambĩrĩirie kiumia na njĩra ĩhana atĩa. Twambe tũguthũke thoko. Football is more than a game, it's passion, it's a dream that has changed the lives of many people and communities. Last year, Shabiki.com ilipatia young underprivileged boys opportunity ya kunacha their football skills through sponsorship at a high-intensity football training at Aegis Academy. Now only shine. This year, it's time for our girls to shine too. Shabiki.com na Jamii Initiative inatafuta young underprivileged girls between 5 to 13 years wenye wako na love, passion na skills hatari for the game of football. Kama huyu ni mtoto wako, this is her moment. This is her chance. WhatsApp a 30-second video of the girl akionyesha football skills zake to 0704 063 063 for a fully paid annual football scholarship at Aegis Football Academy in Nairobi. Shabiki.com na Jamii, nurturing young football skills and talent. Pragia kamomo gakwa. Nwe niĩ nĩ ngwendete. Abuhi nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo. Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo, tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku,
umeraga nginya njugu na no ciringi 160 na warikia kuriha bahari umuci magakunengera title deed yaku. Ngai abuhi na mucio ni wendo wa magegania na ngikorwo ni mani unyendete uguo wothe ri tukinjire bahari homes ngimona atia 0704 000 111 kana ucere wabici-inĩ yao haria Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Sawa, iko ria wa urenda na tondu ndunahe kanyo kiambiriria mukawa kihe kanya ga kuhe mukawa uyu ritwa Shathengio tondu nie nendeketie kuuhe ritwa with the WRC Safari Rally 2025. Revisha and feel the roar. Top Gear Lands Kenya. Oh yes, thutha wa kwihotanira ngerenwa imwe igere izatu riu mwaka uyu mweru ni twihariirie gutigirira ati we ni wegwatira broti goko Top Gear na mathogora ri tuthiete na mbere na gutinangia. Twina migunda juja iria turakwenderia 550 na 895,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395 na 995,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers Fast Floor kana tuhorere thimo namba 0708 000 999. Top Gear ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Samirone mwago niguo kuga wadanduku na miago ya kweheja ngoro utari waigua urajigiria kigenyo gitari giakwa niki no we kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura ndothi ukiria gaka ati ararorera rungu okuo nginyagia mathekania ma gwikira ngoro rugari yojoi we mali ukoe muheju ni eriere ritakionekaga ndukahitũkwo nĩ magegania ma Central Cinema o muthenya wa Jumatatu nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ Inoro TV hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩthiĩ na mbere na gũkundia marĩa mothe twatinda tũgĩkũmathĩra na kwĩhoka no tũtwaranĩte nawe wega. Ateteri marĩa matũrigicĩirie na ningĩ amenyereri a mĩtitũ rĩu nĩ marorota thirikari makiuga atĩ ĩrĩ na mũrũgamo ĩtarĩ mĩrũmu mwega ũrũgamĩrĩri-inĩ wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkĩrĩ ũguo rĩu marenda atĩ thirikari ĩrũgamie ũrĩo wanangi wa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ ũhoro wa ica ikuhĩ arĩ kũhutio kwa mũtitũ wa Ngong na itanya rĩa kwararamia njĩra ya reri kuma rĩruta kũhĩtũkĩra mũtitũ-inĩ ũyũ nginyagia kũrĩa mwena wa Kibra na hamwe na rĩendekithia rĩa kuongerera mĩako mũno makĩria thĩinĩ wa cikaro cia Bomas. Amenyereria na arĩa maranĩirie na ithuĩ marĩtie hingo igongona rĩa mũthenya wa marĩa matũrigicĩirie wa Afrika ũrĩa no wa kũririkana ũtugwo kwa mũtigairĩ njorua ya marĩa matũrigicĩirie wa Ngarĩ wa Maathai na ngerenwa ya Nobel. Shift to a new level of consciousness. Today we reaffirm this call to action as Kenyans facing escalating environmental threats, particularly the alarming deforestation within Nairobi and our critical water towers. Kenya's forests are under siege. Rapid urban expansion and unregulated developments have significantly reduced Nairobi's green spaces, degrading air quality and threatening essential ecosystem. This is not an issue that only looks at one forest. It's multiple forests around our country that are facing this threat. And most of it's actually for the sake of quote-unquote development, right? And we had the question, why our forests? Why is there no other land that can be used for this development? We're not against development. We know that we greatly benefit from it as a country. But please, let's do it in a sustainable way and not target our forests. For us, we encourage whatever projects happen within the forest should be those that are compatible with forest conservation, those that promote protection of the environment, no cutting of trees and no destruction of the environment.
Haya, tugithii na mbere family iria cirĩ na aciari akũrũ rĩu nĩ ciũrĩtio gwĩkĩrĩra mũno makĩria kũmarũmbũiya wega ningĩ kũmabacĩrĩra na nĩguo kũmahotithia gũkenerera ũkũrũ wao. Kũrerĩkana atĩ kumanagia na moritũ maingĩ marĩa me gũkũ bũrũri-inĩ, ciana nyingĩ nĩ irekora igĩtiganĩria akũrũ wao na ningĩ kumagara gwetha mawĩra, ũndũ ũrĩa rĩu ũratiga akũrũ aya na ihoru rĩnene makĩria rĩrĩa maga wa kũmarũmbũiya. Ĩno nĩ mĩario ĩrekereirio nĩ gĩkundi kĩa atongoria kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua na arĩa marahinyĩrĩria bata wa gwĩkĩrĩra mũno tabarĩra cia kũrũmbũiya akũrũ matũũra-inĩ ta ũrĩa mwandĩki witũ kuma kaunti ya Nyandarua Peter Mwangi aratarĩria. Gĩkundi kĩa andũ akũrũ kuma matũra matiganĩte ma wodi ya Gathanjĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Oljororok nĩ magĩte na mweke wa kũheo ũrigiti ũtarĩ na marĩhi ũrĩa ũkinyanirio nĩ thirikari ya Nyandarua ĩkĩnyitanĩra na anyiti itemi angĩ. Hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno atongoria matiganĩte mahinyĩrĩirie bata wa bamĩrĩ iria irĩ na aciari akũrũ kũmarũmbũiya na kũmabacĩrĩra wega itemi-inĩ rĩa kũmahotithia gũkenerera ũkũrũ wao. Thĩna marĩa tũkĩrĩ namo twarwara nĩmona twathiĩ gwa ciana matigatũthondeka mũndũ akainũka tũtihota gũthiĩ kũrĩma nĩ tondũ nĩ tũkũrire. Aikari a gũkũ Gathanjĩ mena gĩkeno mũno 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 nĩ ũrĩa matugĩtwo nĩ tondũ thirikari ya kaunti ya Nyandarua ya Mũgathe Kĩarie Badilisha manyitanĩire na gĩkundi gĩa Champions Foundation nĩ marorete andũ aya akũrũ na njĩra ya mwanya. Nya wa ũmũthĩ nĩ tuma na igongona rĩa gũtuga andũ arĩa akũrũ tondũ muoroto wa mwaka ũyũ nĩ ũhoro wa gũcoka na mũciĩ kũrora aciari na kũheana kĩrĩa kĩnini tũngĩkorwo twĩnakĩo. Tũkĩrora thĩinĩ wa kĩhinda kĩa Easter nĩ ingĩũria andũ kana mũndũ o wothe o kĩrĩa kĩnini ũngĩkorwo wĩnakĩo nĩ wega gũcokaga na mũciĩ na kũheana back to the community. Akũrũ aingĩ me gũkũ gwitũ mĩciĩ-inĩ matarĩ na arori no nĩ twatuĩka a kũmanotice na ithuĩ ta thirikari twĩna rũhonge rwa kũrĩ kwa education and social services nĩ wega atĩ tũkorwo na location ĩrĩa ĩgetuĩkaga ya gũka na kũrora arĩa akũrũ me thĩinĩ wa mĩciĩ. Cici wa gĩthomo kaunti-inĩ ya Nyandarua Agnes Njunjĩ marĩ na MCA wa wodi ya Gathanjĩ Kuria Thuo na mũrunawe wa kwamũrwo Esther Waithĩra maugĩte atĩ ona gũtuĩka kũrĩ na ciana imwe iratwara akũrũ wao mĩciĩ-inĩ ya kũrũmbũiya andũ akũrũ harĩ bata kwĩhotha kũmaramata o ene. Akũrũ aya nĩ tũkoretwo tũkĩmenya nĩ matũmagĩra ona ndawa o mũthenya o mũthenya. Akũrũ aya nĩ mararĩa o mũthenya o mũthenya na magakorwo mena moritũ nĩ gũkorwo matirĩ aingĩ ao na handũ marona kĩndũ kĩao kana gĩa kũmateithĩrĩria. Gavana nĩ ena mũtaratara wa kwanjia nyũmba kana home ya andũ aya akũrũ tondũ ũrakora to mũthĩ kũrĩ andũ mokire ũgakora mũndũ ũcio nĩ mũkũrũ na ndarĩ andũ ao. Tugo wa Mũgĩkũyũ kũneana mũciari wake ororerwo nĩ andũ angĩ no kũngĩkorwo no nginya mũciari ũcio arorwo nĩ andũ angĩ. Nĩ kũrĩ na mĩciĩ ya andũ akũrũ na nĩ wega kũmuoya ũmũtware kuo. Oho mathingatĩte thirikari gwĩkĩrĩra gũkinyanĩria kũrekererio kwa mbeca cia andũ akũrũ gũtarĩ gũcererwo ona kana gũthutũkanio nĩguo imahotithie gũkinyanĩria mabataro mao. Ngiribota Inooro TV kuma itũra rĩa Boiman Gathanjĩ gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Haya, tũingĩra thĩinĩ wa thũgũrĩ tũgĩkũrehera riboti ciĩgiĩ wonjoria gũkũ bũrũri-inĩ. Na ona thengia wa gĩthagathago kĩa ungumania na kĩrĩa kĩgomeire ngwatanĩro nene ya SACCO gũkũ bũrũri-inĩ ya KUSCO kĩa makĩria ma ciringi bilioni 12. Rĩu ngwatanĩro ĩno nĩ yugĩte atĩ SACCO gũkũ bũrũri-inĩ citikoretwo cigĩka ũru kwa ndagĩka ĩno. Kũringana na commissioner mũnene thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩno David Bonyo, SACCO 355 na iria cirĩ gũkũ bũrũri-inĩ rĩu nĩ cihotete gũkorwo cikĩgũra indo cia makĩria ma ciringi tiririoni 1.8 na mĩtaratara ĩgĩthiĩ na mbere na kwarĩrwo gũtigĩrĩra atĩ SACCO nĩ ciathiĩ na mbere na kwĩrũgamĩrĩra kĩmbeca. Arekereirie mĩario ĩno hihi rĩrĩ aigithia nao mathiĩte na mbere na kũgĩa na kĩagago kĩgiĩ ũgitĩri wa mbeca ciao iria maigithĩtie thĩinĩ wa SACCO citiganĩte. We have taken some very clear measures. One of them is we have issued administratively a circular to regulate
the issuance or the declaration of dividends and the T-post and the interest on T-post. That one alone is going to cap, some exaggerated dividends. Number two, we have also issued another circular on investment. We want SACCOs to remain to their core mandate of saving and credit. We don't want them to divert members' funds into non-core business that are likely to make members lose their funds, especially going into housing, going into land. Ni urenda kuhita nyumba yaku na mabati ma gutura na ma uthaka wa kiriu horera riu tondu kambuni igatu ya Ruiru Mabati Factory Limited iria yoikaine na wendia nguthi wa mabati ma gikiro kia iguru maria metiragia mbura nene na riua rihio twi haha ni undu waku endia itu ni mohigeire wira-ini wao koguo ni magutaraga na magakwenderia kuringana na muigana kana muhiano wa nyumba yaku ukahuthia wira na ukahonokia mbeca wicagurire kuma kwi mithemba ngurani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangi maingi oho ni monekaga na marangi ngurani na tugakurehera nginya ogwaku murango-ini gwa kahinda ka mathaa 24 tu tucerere Ruiru Town kana utuhurire thimu namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Yekira spacing area iri hakuhaniriirie muno ni kuga miti yo ni gikoragwo ina kiruru na kuringana na urimi kindu giothe kinje gia kiruru kinje gikoragwo gina green njega no gitikoragwo giciara wega kana giaciara giciaraga maciaro manini no fertilizer yothe eitagwo kuringana na honge ciaku haria ikinyite ni tondu haha niho mirita iria yethaga irio iri ndungitwara haria gitina-ini tondu mirita iria ya gwetha irio ndiri haria. Subscribe to the Smarter Bundle today. Dial *544# or visit My Airtel app. Airtel Smarter Bundle. Browse, chat, call. Airtel Money. Airtel. A reason to imagine. Karibu. Naitwa Kane gukuona. Nitakena. Ona ajo irie nako. Maheni. Tareke ona nije oni. Niki we. Niwe ngezi kwa Brico Homes dia daga guthumburu. Tumira na garito ka Brico Homes. We na ko kuhana gate tunajira. Jetagwo Paul Waiganjo. Eastern Breeze Jos Kamala. Brotisha mwigana wa 50 by 100. Na iriganetie na thitima nene ya Ketraco Power Station. Thogora negiri magana mana ma 80. Deposit negiri gana rimwe. Balance uri hena meri 6. Oho, twena broti mwena wa Ruiru East Kamakis. Na thogora wa ngiri magana 9 na Juja Farm ngiri magana 550 na kwenye huru gwa Kongo ne ngiri magana 2 na deposit ya ngiri 50. Kwa horo makeria tuhurire thimu namba 0721077077 kana 0768822007. Uge waku. One uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunuka matũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi iria twakua macani maingĩ tukerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa uteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiumanagwo na nĩtũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo. Na tutingĩithĩrania mohoro tutatwarĩte endia mathako nginyagia iharo-inĩ. Kĩharo gĩa thukuru wa mathomo ma arutani wa Makuyu mwena wa Maragwa rĩu nĩkuo mbĩtĩka cia arutwo a mathomo ma ũrigitani marugũrĩirio na kũrĩa ningĩ megũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka citiganĩte gwa kahinda ga thikũ 4 ciũkĩte. Ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria nĩ atĩ mathako maya marehete hamwe makĩria ma mathukuru 12 kuma thĩinĩ wa itarũ 4 ngũrani.
kiharo-inĩ gĩa thukuru wa Makuyu Teachers Training mwena wa Maragwa nĩkuo mathako ma zone 4 ma thukuru 12 cia mathomo ma ũrigitani marugũrĩirio na ngucanio cia ũmũthĩ cia tabanio. Murang'a tũkona mĩbira mĩthemba mĩingĩ, kwĩna rugby, kwĩna football, kwĩna handball, ona athletics nacio na tũgathiĩ na mbere kuongerera mĩbira ĩngĩ. So ukipata hii privilege unaitumia vizuri, inakusaidia kimwili, una train for better health. Ningependa sana wasichana wengi by the way wa join football, ni poa. Juu tuko kidogo sana wasichana wenye wanapenda football, wengine ni uoga. Arutwo aya maigĩte mabuku kando na kũingĩra kĩharo-inĩ kwĩgarĩka o mũndũ na mũthako ũrĩa endete, mũthenya wa mbere gũgĩtabanio mahenya. Janteithagia ku keep my body fit, gwĩta kũndũ gũkũra ja last year ndetere Kisumu kugendikwe match bado position 3 na ngwetikia ngachiu miangoro kiau kana nambara ngona no position 1 kana 2. Rũgamĩrĩri mũnene wa thukuru ici bũrũri-inĩ ndagĩtarĩ Kelly Olwatch akiuga nĩ mekereire mathako ma arutwo ĩta njĩra ya kũnyitĩrĩra iheo ciao hamwe na kũmateithia kũrĩmĩra ũrata gatagatĩ-inĩ kao. And the reason why Kenya Medical Training College involves students in sporting activities is number 1, to enable them to discover talents outside academic activities in the college. Secondly, we want them to mingle and interact with students from other campuses so that they're able to know each other. And thirdly, we want them to be positively engaged in activities that promote their health, that enable them to engage in activities that are productive to their lives. Munini wa gavana wa Murang'a Stephen Munania na ũrĩa ũrugũrĩtie mathako maya akĩũria andũ ethĩ bũrũri-inĩ kũrutithia taranda ciao wĩra. Mathako maya nĩ magũteithĩrĩria student nĩgetha mamenye ũhoro wĩgiĩ kuruta wĩra to thibitarĩ peke yake, no na ningĩ student mamenye ũhoro wa ũnyitanĩri thĩinĩ wa different cultures kana ũhoro wa kũnyitanĩra thĩinĩ wa kaunti tofauti magoka makona thĩinĩ wa Murang'a turutaga wĩra atĩa, na nĩgetha ona megũkũ mangĩiguo ũrĩa Kang'ata kĩrutaga wĩra rĩ no mahote gũtwarithia maũndũ macio thĩinĩ wa kaunti-inĩ ciao. Mangĩũka gũkũ maigue atĩ twĩna telemedicine twĩnacio thĩinĩ wa facility 35 rĩ no kaũndũ mangĩkua na tũkama encourage. Mathako maya marĩa mambĩrĩirio ũmũthĩ matanyĩtwo gũthiĩ thikũ 3 na magatirihwo ũmũthĩ wa gatatũ, kũrĩa arutwo matanyĩtwo kũnogora mĩĩrĩ oro ũndũ ũmwe na kũmenyana makĩria. Ngĩribotera Inooro TV kuma Makuyu Maragwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na Kĩnuthia no gũtũithĩranĩria mohoro maitũ marĩ mothe ithaa rĩrĩ rĩa thaa 1 no ũkĩririkane thaa 3 nĩ ngũcokereria na Inooro thaa 3 nĩ tũgũkorwo na ndereti ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kana kĩgĩna kĩrĩa wĩigĩte thĩinĩ wa sako gĩsawa kana hihi we wĩna kĩagago tondũ nĩ gũkoretwo gũkiura mbeca na njĩra nene. Kwa ndagĩka ĩno kenerera tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra, niĩ njĩtagwo Gĩcimo Joseph tuma na Liz Wangari. Indulge in the moment with every spoonful of Delamere Real Fruit Yogurt.